Yes, ngatho cia mwanya we mwirore witũ niĩ njĩtagwo Kish wa Muthoni na nĩngũcokageria ngatho nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra gũkũ ceceni-inĩ ĩno itũ na nĩngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũcemania na video citũ wĩtĩkĩre gũ subscribe na gũ turn on notification nĩgetha rĩrĩa tũrĩkĩraga video ũgakorwo wĩ wa mbere kũmĩrorera. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njereire arata aya aitũ matuĩkĩte arata aitũ tondũ nĩ tũtwaranĩte karũgendo ũguo na angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũcemania na video ya arata aitũ no ũcoke hau ũguo thutha hena video ciao ingĩ twĩkĩrĩte cigana ũna na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwauga tũmacerere nĩgetha tũkorwo na follow up ya harĩa maũndũ makinyĩte na angĩkorwo nĩ rĩa mbere gũcemania na video no nĩngwenda nyambe ndĩmanyite ũgeni twambĩrĩrie na mamu mwena ũyũ atũgeithie na kairĩtu gatũgeithie then mamu wao nĩegũtũririkania harĩa karũgendo gaka kambĩrĩirie. Karibu sana mama. Mũrĩega eroreri aitũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mercy wa Ngeci wa Kĩmotho. Nĩ twambĩrĩirie gathabarĩ ga gũthukio nĩ mwĩrĩ kũrĩ 2024 kĩambĩrĩria-inĩ rĩrĩa ndahũrĩirwo thimũ cukuru atĩ kairĩtu gakwa gatiraigua wega thiĩ thibitarĩ. Ndaheirwo mathaa matatũ ngoro nginyĩte thibitarĩ-inĩ atĩ mwana ndarĩ na thakame. Ndathiĩ nĩ ndakorire mwana wakwa acenjetie ahana arĩ mũpale ũthiũ na moko. Tukĩmũtwara thibitarĩ wa KU kũrĩa twakorire ndagĩtarĩ emergency twerirwo tũthiĩ emergency tondũ thakame yake yarĩ thĩ mũno. Na akĩheo thakame ya mbere agĩkwo ithimi iria athimirwo na agĩkĩrwo thakame ya mbere. Kuma na hau ndagĩtarĩ makiuga no nginya atigwo thibitarĩ athiĩ na mbere na gwĩkĩrwo thakame na marore nĩ kũ thakame ĩno ĩrathiĩra tondũ nĩ thiru mũno, nĩ yathira nyingĩ o rĩmwe. Nĩ mekire scanning makĩona hena mass ĩrĩa mataramenya nĩ mũthemba gani. Magĩcoka magĩka ya CT scan. CT scan nĩ yamonirie bado nĩ mass na nĩ nene. Rĩrĩa macokire makĩmwĩka endoscopy na makĩmwĩka biopsy. Biopsy nĩyo yonanirie hena tumor but ni benign. Mauga nĩ benign tũkĩrwo tũmĩthiĩ na mbere na kũmĩthimĩra nĩgetha ihote gũ-confirm wega kana ĩna cancer. Rĩrĩa ya confirmirwo nĩ yonekire he nyamũ ĩmwe yonekire A positive. Na tũgĩtũmwo kũrĩ ndagĩtarĩ tũkĩrwo tũthiĩ staging. Ndagĩtarĩ ũrĩa twathire kũrĩ we twĩke staging atwĩrire nyamũ ĩno na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ staging tondũ tũtingĩhota na gwĩthondekithĩria mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩ goro mũno tondũ nĩ mũrimũ wĩtagwo GIST. Nĩ GIST tumor na nĩ nene mũno. Ũguo tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa agũtũtũma kũrĩ we aheanaga ndawa icio free Nairobi Hospital nĩgetha tumor ĩyo ĩshrink ĩcoke ĩrutwo. Rĩrĩa twathire Nairobi Hospital ndagĩtarĩ ũcio atwĩrire GIST nĩ hinya mũno ĩnyite kairĩtu ta gaka na mũndũ wa mũico ũrĩa wanyitirwo na GIST arĩ na mĩaka 29. So ti mũrimũ wa tiria rika rĩrĩ. Agĩtwĩra tũthiĩ tũthimĩrwo rĩngĩ. Gũtũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ wa mbere tũkĩrĩhio ngiri 65. Tũgĩcoka agĩtũnengera sample ĩyo tũtware labu. Ũguo labu no ithuĩ twathire na mbere na kwĩrĩhĩra. Tũgĩcitwara Lancet cigĩthimwo maita merĩ. Ũrĩa result ya mbere yokire negative for malignant. Report ya kerĩ yokire nĩ hena kĩndũ kĩonekire negative positive harĩ nyamũ yokire positive. Icio ingĩ ciokire negative. Ndagĩtarĩ agakũiganĩra nĩ result icio agĩtũtũma kũrĩ ndagĩtarĩ ũngĩ. Kũrĩa gĩthimi kĩmwe gĩathimagwo na 345,000 kũruta tu 345,000 ũcoke wĩkĩre ngiri 40 cia gwĩkĩrwo ndawa ĩno ya gũkoma nĩgetha ndagakorwo akĩigua. Rĩrĩa twathimirwo ndagĩtarĩ agĩũka GIST no agire kũiganĩra kũrĩa ndecokirie niĩ KU. Ngĩra ndagĩtarĩ wakwa ndaraigana, ndagĩtarĩ ũrĩa wandũmire kũrĩ we ndarĩ araiganĩra na result ici
arauga nĩ hinya mũno mwana gũkorwo na gist akiuga na report ndũndĩgwe arauga rĩ reke nĩngũkũhe ndagĩtarĩ ũngĩ Kenyatta tondũ kũrĩ ndagĩtarĩ marauma India maroka Kenyatta rĩ weterere mweri 30 August rĩu nĩ 2024 nĩngũgũtũma nĩngũkũnyitithania na ndagĩtarĩ acio ngĩthiĩ na mwana akĩrutwo ndagĩtarĩ ũcio agĩtwĩra amũruta we na sida na kamera ya MRI na nĩona nĩ cancer kĩnene mũno kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyuĩrwo target therapy we kwamba gũkĩona kĩonia kiuga kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyuĩrwo target therapy gĩcoke gĩcinwo gĩcoke gĩthiĩ na mbere na target therapy gĩcinĩtwo no agĩtwara tũtware sample icio Lancet ciathiĩ ciokire ono gist twacokire ndagĩtarĩ akiuga angĩkorwo resort thibitarĩ cigana ona nĩcioka nĩyo rĩ reke tũkĩhe mwana ndawa na tũkĩmwambĩrĩria na ndawa cia mbere target therapy ya mbere yarĩ imatinib imatinib nĩ kũmwerũhia amwerũhagia na twathiĩ ithimi-inĩ akoneka ndaracenjia no ta kuongerereka kĩrathi gĩkĩongererekaga niho athire agĩthimwo agĩcenjerio ndawa cia kerĩ akĩheo ingĩ ciĩtagwo Swintent Swintent nacio ciamũhanagia yellowish na gũtũma bado thakame thiĩ thĩ mũno tondũ arekĩragwo thakame o mweri rĩa gatatũ nĩrĩo twathire ndagĩtarĩ akiuga tũcoke CT scan nĩhonekire hena kĩndũ ini-inĩ no ndatwĩrire no niĩ ndathoma nĩ ndonire he kĩndũ kĩroneka ini-inĩ akĩmũcenjeria ndawa he ndawa acokire akĩmũcenjeria Pazopanib nĩyo ĩrarĩ ya kana ĩrarĩ ya gatatũ either ya gatatũ au ya kana rĩrĩa amũheire ndawa icio rĩ rĩa mũico nĩ atwĩrire nyamũ ndaramĩigua nda rĩu athiĩ kwa surgery atũtũma kũrĩ surgery kũrĩ surgeon surgeon nĩ atwathire kũrĩ atwĩrire we ndangĩhota kũmĩruta arĩ wiki nĩ akũbatara surgeon ũngĩ wĩ Kenyatta atũ-connect nake nĩgetha mamũrute marĩ erĩ na agĩtũtũma tondũ augire yo nĩ hutĩtie ini ndangĩhota kũmĩruta wiki rĩrĩa twathire Kenyatta surgeon nĩrĩo atwĩrire twĩna mwana twaingĩrie na mwana ndia expectaga tondũ mwana ndarĩ amenya nĩkĩ athondekagĩrwo nĩrĩo atwĩrire no nĩ malignant ngĩrigwo kaĩ acenjia maratathi kana maratathi ma mũndũ ũngĩ athoma tondũ ithuĩ niĩ hakwa njũĩ nĩ benign nĩ njũĩ nĩ benign tumor nditũrĩte ndingĩreciria atĩ no akorwo na no ikorwo ĩrĩ cancerous nĩ ndamakire no ngĩyũmia nĩ ũndũ wa mwana rĩrĩa agĩtwĩra tũthiĩ PET scan agĩtũtũma Nairobi West ngĩamba ngĩũria nĩkĩ twathiũrũrũkio thibitarĩ ici ciothe kaĩ mũrimũ mararigwo nĩ atĩa makũkĩũthondeka no rĩrĩa ndathire Nairobi ngĩrwo nyamũ nĩ spreadete mũno ĩrĩ gĩthũri rĩu nĩho nginya mwana amenyera kĩrĩa arwarĩte hau nĩho mwana amenyeire thĩna ũrĩa naguo erirwo arwarĩte kũ nĩrĩo erirwo nyamũ yake nĩ malignant ngĩrigwo ngĩmwĩra atĩa nĩ aremirwo nake nĩ kũnjũria gĩciria ambe akire rĩrĩa ndacokire ngĩthiĩ ngiuma Nairobi West ngĩoya resort nĩ ndathoma nĩ ndonire ũgĩthoma nĩ wonaga atĩ ndũrathoma ũkona hena tumor ĩngĩ gĩthũri ya 5 cm na rĩu nginya na Lispa nĩ arakĩmenya kila kĩndũ rĩu nĩ ndĩramũhitha maratathi ndaikana mo ndire ndamuone no ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nderire reke nyingĩre ndĩ nyiki ndĩmatige na ithe na kũu rĩrĩa ndathire ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nginya nda yake na thutha kwĩna maĩ mareyũmba na ndakambe gũthiĩ cukuru ambe ahorere na nyamũ ĩyo ndĩngĩrutĩka tũthiĩ tũrutwo tũnyama tũngĩ ini twĩke biopsy ĩngĩ nĩgetha mamenye nĩ ndawa ĩrĩkũ akũheo na no gũtwekire nĩ twoka twatũmwo biopsy ĩngĩ nĩ ndaremirwo nĩ kwamba ngĩaga mbeca tondũ mbeca rĩu nĩ ciathirire tondũ tũthiĩte treatment nene mũno rĩrĩa twokire tũgĩciria tũcoke twaikaraga nĩ twecirie tũcoke kũrĩ ndagĩtarĩ twathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ nake aratũtũmire biopsy ĩngĩ ya nda na nĩ atwĩra nyamũ ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhutahutio tondũ themo ĩrahutio themo ĩra spread na ĩgakũra na ihenya
niro tweyuririe riu ni atia wega tuti turamenya kana tukurumirira no ya surgeon kana tukurumirira yake no hari ndagitari watwirire koro twahota guthi ule waturutire wale wamurutire biopsy ya mbere ni muiritu wa India agitura kone tuthie India kuri ndagitari ingi muno a cancer icio cia nda koguo rigitani wake no ukorwo wi raithi muno agithie India na riu niki kirabatarania nigetha Rispa akorwo agithie India riu turabatara mbeca iria tutari turahingia turabatara kindu 2.6 icio cirabatarania nigetha mwana eria gathondeko nigwenda urore eroreria tondu ni njui ni erori ingi muno marakwirorera haha na ni njui ni mahutagio na aria mena uhoti ni manyitagirira haria mangihota ngetha umehoe matuike gukunyitirira ndirakwihoya muno mwiroreri witu na gitio kinene muno uri o hari uri uhutio tu ni ngoro ya tha utunyitirire na mahoya na kiria giothe ungihota gukorwo wina kio turehoya na gitio tuhota nari gukinya India tuone kana ni tukuona urigitani wa mwana uyu witu turahoya twinyihitie na gitio twina harambe mweri 7 next Sunday ni turahoya na gitio muno ungikahota gwikinyia ni tugakena ningakena muno nguonete muthenya ucio thank you namba ya thimu ni 0722 74 77 45 0722 74 77 45 Mase Wageshi Kimotho harambe gakorwo mwena uriku Blue Spring Thika Road yeah uga ni Sunday no yukite Sunday ya mweri 7 wa June we mwiroreri witu o haria hothe uratwirorera ori no akigwa rugano rwa muiritu witagwo Rispa na karugendo karia mathiete kuma riria akirwarire na ni ukuona ni gakoretwo karugendo karitu na karahuthira mbia nyingi muno to a point that riu ni matigetwo matari na kindu financially magakorwo me very drained na kuringana na uria ndagitari arakimerire Rispa no ahone korwo no athia karigitirwo mwena wa India na ni marehoya meta family akorwo wi hau wina kindu ungimateithiriria nakio akorwo he handu ungimanyitirira witigire kumanyitirira na namba utwikirite hau uguo screen-ini kana namba mamu wao akiheana na ni gutwika wa kurathimu wenda Rispa atugeithie ona akiagituhutirie karugano gake na atwire uria agikoretwo kuma itigana karibu sana Rispa muriega airori witu hari maritwa jitagwa Rispa Wambui Muraya nimekuwa sick for some years for now ini mwaka ya 4 3 to 4 nimekuwa toka when nilikuanga form 2 ndo nilijulikana nilikuanga mgonjwa damu ndo iliniishia nikapelekwa hosi nikafanywa like some test wakajua ni damu ndo sina that time ndo mom ndo alipigiwa simu na dad wakakuja I was admitted the same day ndo at first nikapelekwa emergency room jisiko ngadi na any strength I was unconscious nimepelekwa nikaongezwa damu the teachers kuna walimu pia walikuwa wamekuja kunidonate pia damu after they had my situation which I'm very grateful that time kafika like some test some weeks tena nikafanywa some test again wajue mbona nimelose damu kafanywa like some various tests hadi sikuwa naambiwa ni gani hizo naenda kufanywa but some nilishika kwa akili kwa like some CT scan screening biopsies endoscopies na zingine mingi nikaangalia daktari hadi akifa like kufanya physical test checkups alikuwa anasikia like there's a mass kwa tumbo so mimi nilikuwa najua sikuwa nafikiria that itakuja to a point that tukajua that it is cancerous jumi kwa naambia tu it's something ni kitu tu iko hapo tu kwa tumbo inafaa itolewe but itaisha nikipatio dawa
Me, I never bothered again, but pia mama kwa atkanijue joko niko naona akienda mbio kwa daktari. Then kitu kikakaa hivi kidogo na ndo nitoke. So mimi natoka naenda hapo busy hapo kujikeep busy. But tukifika kwa gari nauliza, naambia usijali kwa na negotiate nini ka hizo dawa nyesa nipeleka. Nasema ni sawa. Sijauliza hapo tena. Nimebadilishwa dawa, nimekuwa nikitibiwa ina cancer center. But nikiuliza mama anasema that ni juu it's something, ni kitu tu niko kwa tumbo but wanaitanga tu hivyo but si hiyo. Mimi naamini. Juzi kuenda kwa a surgeon mwenye nilikuwa nimembo that anaweza tolewa. Naambiwa that hii kitu ni kubwa na it is cancerous. Sapo ndo nilikuja kusikia that is cancerous. Mama alishtuka ndo nikajua kwa kitu amekuwa akinificha. But sikubother kuuliza. Juadi I was also niko na debate niyo daktari nikimwambia that si cancer, ni benign. Yana akatuonesha did the results. Nikanyamaza tu, tukaenda tu tukarudi hivi tukamuuliza mama. Mama akasema achana na hiyo. Kwanza tujue kwanza venye kwanza nini itatibiwa. Then there was a doctor mwenye akaniambia mom that ingekuwa poa sana aende atibiwe India. Ningepona haraka na inaweza fanywa haraka. Kuangalia that huku nimetibiwa like ini mwaka ya 4 hivi ndio tunaingia. Ya 3 hivi ndio tunaingia. Bado sijatibiwa, hakuna change yoyote, bado tumor ni kugrow na grow. Mama ndo niko naona kiambo na daktari mwingine alimfanyia biopsy that ingekuwa poa niende India nikatibiwe. It will be more fast na easier. Sasa shida imekuwa the expenses just been kama 2 million something like that. Mama ajitaka nione nini yake. Ni kama wana struggle. Kuna last time tulikuwa hapa hivi na tukafanya ka video na tukaambia wasee wa kusupport. I don't know if kuna wenye wame come through, na pia nimekuwa ukiwa na Bishop JJ. Sijui imefika wapi by now. Ningetaka pia sana kushukuru Bishop JJ, hiyo Priesthood Church. Wameniombea sana. Wameniomba nao sana, nimeshukuru sana kusikia that kuna watu pia wananijali nje. Even though they are strangers, they are still praying for me. Hawajasahau kuniombea, bado wananiombea. Ningewashukuru sana na nimefurahia. Pia the last time pia sijui how Mr. bother that me pia nimekuwa tu sana nikisumbuka na health, but pia for the watu wenye wamekuwa kini support pia ningewaambia asante sana. Mbarikiwe na msi lack anything in your pockets. Kuna msee hapo hivi maybe leo ndio amesikia story yako kwa mara ya kwanza, ama maybe ndio amekutana na video zako. Nataka uangalie tu hizi kamera umwambie vile unaweza taka kusaidia. Ningetaka sana, ningekuomba sana unisaidie ili niweze kurudia maisha yangu normal. Haikuwa kwa budget, haikuwa kwa nini yangu, life goal yangu that nitaanza miss shule. Itakuwa that ni kila time ni kwenda hosi, kumeza madawa, kuongeza damu. Pia saa zingine ni kama kutiziwa hivi na watu. Imekuwa ni ngumu sana. Ningekuomba sana unisaidie, unisupport ili niweze kutibiwa, niweze kuishi at least life span yangu isikuwe imekatwa hivyo tu hivyo. Unajua namba ya mama? Wape namba ya mama hapo hivi ili anaweza kusupport nayo. Namba inaweza pia utaka kunisupport nayo ni 0722747745. Utaleta Masi Kimodho. Rudia tena. 0722747745. Thank you rathi na mbere na gutwirorera na nguririkanio ringi. Tucereire family ino ni tondu tiria mbere by the way.
no nĩ tũmacere tondũ kairĩtu gaka nĩ gakoretwo ge karwaru na nĩ karabatara gũthiĩ India nĩgetha gakarigitwo. Twakiuga ona mũthenya o mũthenya no nginya tũgacere nĩgetha tũkĩmenye maũndũ harĩa makinyĩte. Na nĩ wakĩigua rũgano rwake nĩ atarĩria mwenyewe na mamu wao nĩ agĩtarĩria. Na kĩrĩa niĩ ngĩkũhoya ndĩ ta Kish wa Muthoni, o harĩa hothe wonera video ĩno, support ĩrĩa ũngĩkorwo nayo no ũmateithĩrĩrie, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Na oho kwĩna harambĩ ĩrĩa ĩgakorwo harĩa mwena wa Blue Springs nĩ mweri 7 mweri ũtũrorete, na ũngĩgoka ona kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo ũngĩgoka ũtũ support nĩgetha mwana ũyũ athiĩ akarigitwo na ahote gũcoka thukuru, nĩ njũĩ Ngai wa muoyo no agakũrathima na gwĩke wega. Na ngũririkania no ũramwona mwerũ ũguo, by the way nĩ mũrimũ ũyũ mũcenjetie nginya akeruha ũguo ahana, na nginya ona njuĩrĩ ũguo ũrona ye njirũ nĩ dye hakĩtwo ĩkoragwo ya white nĩ ũndũ ũrĩa mũrimũ ũyũ mũtindĩkĩte. So niĩ ndĩ ta Kish wa Muthoni ngakũhoya na gĩtĩo, angĩkorwo nĩ wahutio nĩ rũgano rwa kairĩtu gaka, kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo ũrĩ nakĩo, support ya mahoya nĩ tũramĩbatara mũno makĩria. Ũrĩa wothe ũngĩhota gũtũ support, Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima. Na ngũririkanie rĩngĩ mweri 7 ũyũ tũrorete wa June tũgakorwo na harambĩ ya kũmũsupport nĩgetha one mbia cirabatarania 2.6 million nĩgetha ahote gũthiĩ kũrĩa India akarigitwo. Na ũngĩgoka kana ona ũngĩgatũtũmĩra kĩrĩa ũgakorwo nakĩo, support yaku we will appreciate, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo no agakũrathima. Mam, ngwenda agĩkorwo hena kaũndũ ũtigĩtie no eroreria kĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngũcokeria ũrĩa wothe ũnyitĩrĩire, makĩria nĩ ngũcokeria Bishop JJ ngatho, nĩ atũnyitĩrĩire, ndareaga kũheana namba itũ ya thimũ nĩgetha tũikirio kĩndũ o tu nĩgetha Rispa arigitwo. Thengio nĩwe ũtũnyitĩrĩire, nawe ũgũtũnyitĩrĩra. Ngai akũrathime na ndũkanage. Thank you. Mwĩrore witũ o kũrĩa guothe werorera, nĩ tuma na TV nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tuma na Chuma Moto TV, nĩ tuma na Castro Media, nĩ tuma na Kihoreri Updates, nĩ tuma na Wambui Hub Media, tuma na Kikuyu Star TV, na nĩ tuma na Kish wa Muthoni na Mwirori TV. O harĩa hothe werorera ngakũhoya na gĩtĩo, angĩkorwo werorera video na ndũrĩ subscribe, wĩtĩkĩre gũ-subscribe na gũ-turn on notification nĩgetha rĩrĩa tũrĩkĩraga video ũgakorwo wa mbere kũmĩrora. O nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Thank you.